Ni mutaratara wambiriirio kaunti-ini ya Nairobi o hamwe na kaunti-ini iria irigicĩirie, na kũringana na CAS ministry-ini ya migunda Gideon Mugaru, ni mutaratara ũgũkorwo ũgĩtambio na kũiyũkio kaunti-ini itiganĩte gũkũ bururi-ini nĩguo gũtigĩrĩra kũngĩgakinyĩria mwaka wa 2021 mĩhang'o yothe ya wandĩkithia wa migunda igakorwo nenda-inĩ cia ministry ĩyo. Kufikia mwaka wa 2021 tuweze kuwa register zote 60 za Kenya ama karibu 70 na zile mpya ambazo utafungua zote zitakuwa zinaweza kutumia vifaa vya dijitali kwa kuhudumia wananchi. Hakuna kitu moja utaweza kufanya bila kupitia mtandao. Mugaru akiaria hindi ya kuheana mashini cia kuiga ũhoro wĩgiĩ migunda wabici-ini ya migunda mwena wa Nyanyuki kaunti-ini ya Laikipia, augĩte rĩu andũ nĩ marĩhotaga gũthuthuria na gũcaria ũhoro wĩgiĩ migunda kuma Nairobi o hamwe na mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũgerera nenda cia ũkinyanĩria hatarĩ kwananga mathaa marĩa mũndũ arahũthagĩra hau kabere agĩthiĩ kwĩyonera mugunda ũcio. Hizo registry zote ziende katika mtandao wa kisasa ili tuweze kurahisisha kazi na ufisadi ule ambao ulikuwa unaendelea, kwa sababu tunataka kupunguza mkutano wa wafanyikazi wa wizara na wananchi. Uhũthĩri wa mutaratara mweru wĩrĩgĩrĩrwo atĩ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũhe muingi motungata makinyanĩru hatarĩ gũte mathaa rĩrĩa mũndũ athiĩ wabici-ini cia migunda, na oho macini cia mutaratara ũyũ nĩ igũteithĩrĩria harĩ kũnyihia mũhatĩkano wa maratathi na riboti cia migunda iria ikoretwo wabici-ini ici. Mahakama zinachelewesha kesi, mtu anashtaki kesi mpaka anakufa kabla kesi yake haijanani. Sasa hayo matatizo yote yatakuwa yameondokana. Pamoja na faida hizo nyingine tulizosema za kuleta data za different sectors together, za kupata ushuru kwa urahisi na za kuplani na kuallocate resources kwa urahisi. Ni mutaratara wĩrĩgĩrĩrwo atĩ wanyita thing'anio gũkorwo ũrĩ kĩguni kũrĩ mũingĩ, kuona mũndũ nĩ arĩhotaga kũmenya ũhoro mũhinyu wĩgiĩ mũgunda atagũthiĩ ng'endo ndaya kana kũng'etia wabici cia migunda, na oho nĩ ũgũteithĩrĩria thirikari harĩ kũngania magoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.